Kĩharo-inĩ gĩa Thika ũmũthĩ gwatinda faino cia gwetha njorua cia mathukuru ma kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kiambu ĩgĩtongoria na pointi 249 ĩrũmĩrĩirwo nĩ Nyandarua, Nyeri, Murang'a gũkũ Kirinyaga ĩkĩhinga ithano njega. Athaki makiuga muoroto wao nĩ gũkindĩra ũhotani ũyũ mathako-inĩ ma gĩbũrũri. Nyanjĩrĩire na 5000 ndoka namba 2 na steeplechase ndoka namba 2. Ndakena muno ni hinya wa Ngai. Nimekimbia 100 hurdles meters. Nasikia vizuri na natumai nda proceed. Siri tu ni mazoezi na ku maintain to base. Indi maugite mena thina wa wagi wa irato cia mahenya na nguo, thina uria marenda wetherwo kihonia. Kiria tungifata guteithia nacio ni ta irato muthemba spikes na shorts cirakinya iria cirahumbira maguru nigetha ukorwo na fresh rĩera rĩega na shati ta vest ũguo. Nĩngĩhoya tu government ya Nyandarua eto provide na nguo na irato, muno irato ni undu wa mazoezi nigetha tugakihota gukinya na national turi aingi. Atabania a mathako maya makiuga ni mararanĩria na nyiti itemi na endi a mathako gwetha mbeca cia kuigana cia gutabanagia mathako maya ma mathukuru. Iyo nio funding turathie tukihoyaga na turathie tugetha nginya ma sponsors nigetha tariu hindi ya mahenya tuoneka no tuone andu mangituheaga ta spikes. Tariu kiharo giki ungirora aria marateng'era matari na iratu ni andu maraumia, na koguo ni turathie tugethaga andu aria tungipatina nao ta kambuni iria ci guku Kiambu kana within the Central Region. Arũgamĩrĩri a mathako maya maugĩte ikĩro nĩ ciambatĩrĩte, rĩu makihoka atĩ njata ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ĩgakorwo ĩgĩcangarara thĩinĩ wa mathako ma gĩbũrũri mũciĩ-inĩ wa Mombatha. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kĩharo-inĩ gĩa Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.